On purpose. Yes. Atumia itu. Queen. Eti ogoro cia rori atia gweterera nginyari. Tena getho muinukire na kahua. Kitawalamba. Kitawalamba. Ata kwire. Yes. Gwara cia kuria hau. Atia gweterera nginyari atia gothio kamuthugu maguru. Ikira ndiri wirigite. Yes. Uria guikaire tha ici. Ngukore nyina broko igereire maguru. Ati ngemucocora. Ati kana wena ithatha. Oke mukuru tena guku. Ona kani acocorwo ni thirikari ni wera acocora na riu. Mugate uratuikira wa itonga. Yes. Mugate. No mene manyirie ciraici. Na nginya weight ndwe hingo gwatuikite weight no nginya korwo 400 grams. Na ni twacokire tugithima ona andu makionania guku. Oka gathiri 80. Maruta size igere. Oka gathiri magicoka makimenya nigetha tutigatindane na uhoro ucio muno magithondeka migate ngihomena na nene mahua ungihota kumaruta ku ati wagura mahua wainukia ati umuinukiria we riwe ungituika wina uhoti ucio we reke tuge we maundu maku me sawa no nginya koreka matenda ona ti thirikari tondu riu ona ndiri na mbia cia kuria na goko njari na goko njati kwega muthuri acha ti kwega nikio ndaigatire ona riu ni matukiriririe uhoro wa gwetera ni megwetangirira nigetha tumatue queen no ri ukigwa riu ni eguthie ri ni athie tondu wa riro na kwe guthie gukorwo arume ambao wamerambwa na uchumi vibaya sana itaki mchezo bwana yes tukoragia na mundu ukioro riu ajira atiriri na ni ndereba ajira atiriri Simon ni drone tugundi tugukua ndamuria mukoragwo niki aja ntukoragwo ni thirikari ino ndamuria mugikoragwo ni thirikari ino na njira iriku ajira atiriri taru ndathiururuka ri he muri ndiratigirie ciringi 200 ndirathukumira maguta na apu yes aya uba kumea maguta na apu yes imagine mundu rombia cia thukumita athiurukite muthenya mugima akainuka na ciringi 200 ndamuria atiriri riu icio ni ciake aja ndiragura materere maingi maguthi kwimenya uria magwikana muci tondu terere na raithi mahinda ma kwibanga mahinda ma kwibanga by then nikirona na rumerike ni maracira na mundu aracererwa gikondu aca ni gwicerithiria guku barabara aracemania na mundu rume thenya cio tuku wagicerithiria guku tondu arenda guthie kurio ciuria ndari handu angiingira ona ndari handu angihumukira ona ararugama stage ni ukurugama stage utindathi stage by then kuma tha igiri hindi io cukire nginya tha inya cio tuku kora ciana ciakatia ciakoma tondu kwara mwana ndigio igwa igwa atia kana arenda kabenjo kana arenda ngandui merirwo rucio ngamagathie na ki akari magathie swimming mathina ciringi 300 cia swimming ukomurutira ku ni kwaga nikio ndaigatiriri ni matukiriririe tondu ti kwega ti kwega na mundu ukigwa bururi ungi wi maundu me sawa ri atwire nigetha mundu no amberie kubanga mibango ya guthamira kuo twire atumia mathie ni kara ona ngota wigwe ngari ukamwira riu ri ndiraiguira Australia kwina muikarire mwigari urire na kuu ni kwega baithe na kumenya gwika ngaru gwika ngaru no uhote guthie kuo ikare miaka 10 iri 3 ukoeno ya mundu turerirwo ni uretagwo Mudavadi araugire miaka ino iri tough times ri ikorwo yathira wambe ukure riu ni hindi kura hathi na riu ni hindi urarora wakuira ciana iraria ni ukakinya tene ukamenya mekira ukaigua ukaira mutumia atiri sokai wakimwikirira nyingi atia amuthania batara to mbere aboti mbere manengerete akuga to beto ngunguane icere ho gicero umenye ujugutikara ukigima rucini no kurugite no magakate magaria menye uri ukumigaya yes wakorwo wi hau ngima uria twariaga tene ati rucini mwari ruga ngima hwaini rucini ni mukanywa cai nayo ri ni ho tucokete ni cokio riko tondu gutiri horo ucio sukari naguo na githeti guo ucio no ni ndiraigire maundu ni mega we andu mekugia na miri mega muno andu mekwagira miri muno tondu megate ona andu ni mahingagirwo sukari ni mahingagirwo ninge mugate kwanza ni gutuma wongagirira weight muno ona githeti guo maundu macio reke tu indo ndiamenya ura guguikara no horo ucio wa andu kurakara ndu andu ni mararakara muno muno
Vio by the way. Andu ni mararakara. Kurakara by the way ugakoragwo wina marakara me thiini waku makirite thiini waku. Na ni ukwakarira mundu for nothing. Purely for nothing. Tondu riu mutira understand na orona hanini. Tondu uria kuhana. Uratinda biacara-ini yaku mundu agoka riu kwaja amendagia nguo. Sio nguo ni ngimu na maiguagira tha. Ona mutumia oka by the way akamberia kwigeria kana ena rurinda akaruhura gatagati ka maguru ambiriria kuya kamwakirora gogu akaiga thi arora kangi akaiga thi karora kangi akaiga thi ukaigua kwiria atiriri no he namba yaku ugeci arenda ikie mbia agone ko kore kwira atiriri kwira riu ri kira gatuma ngurie ri tondu nguo ici cieri by the way ndacienda na giakorwo itari ngure Wednesday ri nikagera haha ni kugoteruka nikahura thimu mbere muira njukite mbere muira njukite ugwetera thimu yo nginya nuhu acoke tekiruta kiu na andu ne gota time ndiate mana bata asa magitonya nginya nduka-ini cia thimu ino ni mbia cigana ni pesa ngapi niambie simu poa yenye iko na kamera mzuri bas kama mapixel mingi hivi ambayo agathia karugama he thimu ya ngirigana ria 25 karugama akarora akakuria ina GB cigana storage ni mundu muthomu arakuria RAM kamwerethera storage ukamwerethera battery life ukamwerethera inaweza ingia cloud kamwira ya inaweza ingia cloud iko na simu card gapi basi ukamwerethera atenda kuja kaua miruri akaua miruria igove already ni wekire mathabu kamenya thimu uramigurite 110 15 ni cio rariaga na riu kamberia gwikira mathabu ma 15 icio gwika atia nacio na riri na mafundi na monete thaa ici orokorwo kwanja wi fundi wa mbao nduraga gwa kuiga indo andu matarakigira na mafundi ma nguo andu matiragira mundu okire agithimo gitanda ona to gitanda ona nguo thoni ugatira ona nguo ni marathima by the way maundu maingi ni maratira tondu uria guikaire mundu athimire gitanda agithima gitanda kia 5,000 hau agitiga deposit ya mitiri uturaga ukiohoraga ugikiohara gimbia na mundu oka agakuria giki wamuhurira thimu akakuja kesho akwira iko tayari iko tayari hata nimeuliza kwani ulienda wapi niko ni mambo nimekuwa by the way hata nimekuwa safarini kidogo lakini nilikuwa nauliza kama iko tayari hata ile malario kila kitu iko sawa iko sawa ameniwekea mzuri iko sawa unaona kesho saa 8 nitakuwa hapo haya sawa utanipata mwita kuwi agiraga kama wa mitini wetatu ona ndiageraga hau na agakiona ukiohete agathie ringithanitie na mundu ungi ndukamuone ira gitigitie 3,000 nyirukie na kumagia gutwara gwake ya gukuia na ciringi 200 ona indo nyingi itaragithondekwo tariu gutuike ati sawa gwaku ati ni akati ni arehe thina karia kageria ka instant ati ni kahia na niko karia gatoke ni kuria murethamba na maĩ maheu mukamenyera wethamba na maĩ maheu na makorio kamera hii kitu by the way unaona vile inachomeka hii nataka fundi ambaye ataenda pale kwa nini Besi anaolera inataka fundi ambaye ataenda pale juu kwa nini kwa kingi pale beja hiyo inachomeka lazima tuite watu wa Kenya Power besi anaolera Maya thamba na maĩ rũcinĩ nĩ kũhurwo maĩ ma thukuru maya thamba na maĩ maheu ũgwĩka atĩa ũgwĩka atĩa ũkona gatoke nĩ gathiĩ thikũ ingĩ igĩrĩ extra arabu ũgakena na tuondu ona he mundu ranjeria hihi ndaramenya kana nĩ kũrĩa kararĩa ningĩ makĩria na ruga ũrĩa kararĩaga tokenire tokenia ũndũ iraceteirwo kũrĩa kĩrĩ ũndũ marecetie tondũ ĩrĩa ũrekagĩra ya ciringi 600 kana 500 ĩgathiĩ thikũ cigana ona yanyiharĩ ona yanyiha unit cia nyiharĩ he ũndũ macetete ĩranyonya kũnyonya ĩrarĩa unit icio ũrĩa gũtagĩrĩire ti kwega ti kwega by the andũ by the mena maũndũ maingĩ mũno maramathumbũra mĩtwe na ko kwahoteka rĩ
you just gera line yaku tiga gutinda ngingirira maundu ma mundu muno gera line yaku na kira wari ho iganire yes yoko mundu ina gathire gaku ri aguikiria miti 5 ri ukahorera na amenye na 20 ri tiga kwamba kumuria ici ingi 15 ukari hari tiga kwamba kumuria 15 ya gukuruma ona wetana ni gwitio gwititie nducokie ndagi kurihaniria ciothe ya gukuruma ni kubaya ni kubaya sana ano rura na indo rona nginya andu a Meloni magithiururuka kana kala mundu ikarite thi ni cie hau Meloni ikarite thi yakaiuka uguo kona nguite ena cia tutwendi agutigo hau ahitukite ngiwa Meloni akinya muico na ningi agacoka kona ndo twendi ukarigwa atiriri andu nginya Meloni matiraria aza ureka mathabu ma ciringi icio tondio kona atiriri handu hihi uingagira thiini ukora ni ukuriha ngari o ciringi 20 nginya Meloni andu mangatheirio gucingatheirio tathi haria Thika haria rimiro ria Thika haria andu mendagia kiria mananathi aria makomegete ati mamaigaita haria bara-ini ndiragerire hau na ndona andu acio niguo matharanagwo ri ona by the way ukoraga ngari irugamite nyingi hau no wicirie kai irathie ku ona mundu ndonire agurirwo ni mundu ragurirwo gakiria gatauro gaka gakiria tutauro tutu mendagia bara ucio ni ndonire agurirwo no ndonire ramugire ni mundu rathiginaga wa mananathi aratigirwo ro uguo ngwire atire mogotire kondo okiuga thaici uge atengania thaici ate biashara yake iguru ate iguru oi ndiokite gukuruta biashara tukira tuikare tukonke tucoke tukue tukumia Ngai atumugoce riu ri biashara ni kiherehere ugikatia na no raigua gathirwo na arakurira gwira ni urarihire ndaguikiria makai arai ni urarihire kamoria kai na ngoma ndiraria ni kinyetetie arakwira maratumira mundu acio kirai na maura thimu magukiragia toro 6 itago Ismaili ukoragwo kuria kiria ucio ahuragira mundu thaa 8 cia utuku ukarigwo kari ngamburi-ini ogwira ni arona hena mathabu ona makuragia thiku ici ama kuna shida pande ya kulipa umeshindwa kulipa magwikiria mafaini taru mekagira mundu mafaini yes thirikari no ndimakagio niwe asa ona arega kuri hari no faini kagira faini ya iguru mukonanira mbere yes kengwire ti kwega asa kwega thaicio na oria megicagine maikare mekite ati ona kuona kakaundu karabatara mbia ri tigai kuhurira andu mena guku abai murandie kahe andu mungikumbata na kou wamuri nyo murakiria irigu mukaria nyeni indo cianyu muratua mugunda mutirarigura ye mugunda moko ni makorobia muratua mugunda mukarinda uko no guthukire yes wona ndrenda itheru riu kuria mugate ri ni razari ragira cibayo na we na mundu ina Mercedes mwe hamwe uri ta mugate yes ta mundu twarithitie Mercedes mwe kirathi gake kimwe muratwara no guo riu na kira riu no ikarire waku ai kana Mercedes ikarire mugate mwe kirathi kimwe gado mararuga tumandathi ri ona twanyiha tu ni tuo riu marendia tuna tuni tuthiurukagio na bucket no maundu riu madogo ukagura tumandathi twiri ciana na 10 riu tugugika atia nduthio taria na aria makona sarahani taga tu ura kuria kwa ndege kagotho wa ndege muri ndionete akiandika message cia guikuruka ndiye cinde mwirega andikite message kwa ruruka kari kwenda aza ona nginya thaici utara group iria irakoretwo ciambiriria guka cio thoni urekagirwo group-ini ateng'ania murata eno thoni gutire tondu riu ri ona mundu angienda gukikira andu ri urekira okorwo na indo ciaku ithuĩ tũgũtware tũgakapuru mũthenya wa ũthoni tũkanyita na andũ atano tũgekĩra ngari ĩmwe maguta ubaya wala andũ marathira maugĩte mĩrũri Ngai ateithie VAT ĩyo ĩkĩrwo ĩno ya 16 ũyũ mũndũ ũrĩkoraga e mũtĩ igũrũ
Zuretie. Karite kou. Ara andu ndaracuka. Ni ndiroka Kenya. Na mutigo. Uko ti kwa mundu. Ni ndiraro. Kombire muno rona tukakiuga atiriri. Iguru ria maundu mothe ri. Kaine gitno kira gitumite tukorwo twi muoyo ihinda-ini riri. Tondu riu mundu ni mararitwa kiasi. Korito habio. Cukari. No wega indo iria to nginya uhuthire ri. Icio ngihaiza itiria ti thina. Ciragia goro. Cukari. Gatu ni kamututu ri. Cukari ukigura na wholesale ri. Akonia karoka miti 8. Gakonia. Ngirorete miti 9. Ndio ni wholesale. Ucoka wetie cai ati. No turirie Tito cukari. Rakorire ane agoka na kaboyo. Kakuria vijiko ngapi? Wauga makiria igere akwira bana utaongezea shilingi 10 juu. Itora imana cukari mucie. Gwake. Ai mwana cukari mucie. Aruta mukawa-ini akambata naguo. Aikuruka naguo. Riu thaa ici akiri thahabu. Yes. Kiri thahabu. Naku arume wana muingi muno moka magekera tuciko tuna umwiroreire uguo. Na nĩ gakombe karĩa kanini. Umwiroreire. Agekera tuciko tuna kamuruma na ngoro. Nĩkũmwĩra we Kamuruma na ngoro. Ndũngĩka ekĩra tuna. Akoragwo kaigua kwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ cukari ndũmakagia by the way. Cũcũ ena mĩaka 93 na anyuaga wĩ ngogoyo. Barakwira ile kombe ri ciringi 15 kana rubao azoke kira tuciko toigana tuna tena sai musa mucukari wega yakwire uri na mekorwa mwikira ungikira cukari hau uhuru ukero kana ukero ume ndungera ciringi 15 ucio icio ni kibao wakambe kwe no wenda nda ukwenda kibao yakwa ndurari hauge ugatengerania tondu uria ukihana ti kwega muno no ningi to kuru by the way watharu ukira thirikari ya Kiambu county ri riria thirikari ringi irahe ciana iria ri ikirite andu ndu yugaga ciana cia thukuru na irio cia nathari ko ikirite ki andu gwana kuri leaders ko aza nyina ma MCA nĩ mangirire ndimenyaga ũrĩa gwathire tene twaiguaga tene ma MCA tukaigua Karũngo nĩ araugire rĩrĩa marĩ MCA mũndũ aragia tondũ no rugarĩ wa mbia ũtarĩ kĩndũ rĩ akeria uge atĩa ũngirĩte ki kũhorera tukiuge atĩa sawa niĩ na ningĩ twokata tũkĩhoma